Ica-inĩ ikuhĩ ya Kenya matiganĩte makoretwo magĩcakaya endwa gũkua mbara-inĩ ya Russia na Ukraine, aingĩ ao magĩkinyĩrwo nĩ riboti kũgerera nenda matigana kuona mĩĩrĩ. Nĩ ndeto itarĩ irarũngĩrĩra amwe arĩa mekorete mbara-inĩ ĩno na makahonoka matetagia agents marĩ bũrũri-inĩ arĩa mameragĩra mawĩra na magacoka gũtirikwo, na mũno makĩria rĩrĩa mekora mabũrũri-inĩ marabu kũrĩa macokaga kũgucĩrio mbara-inĩ ĩno na ciĩranĩro cia imanjĩka nene cia mbeca. William Ruto, you have not commented on this. Musalia Mudavadi, Minister for Foreign Affairs, you have not commented on this. Soipan Tuya, Waziri wa Defense, kwa sababu hiyo ni mambo ya vita, you have not commented. Alfred Mutua, Waziri wa Labor, you have not commented on this. Why are you selling Kenyans? Makiari igongona-inĩ rĩa kanitha Njabini gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Kinangop, atongoria aya marenda ayuthi othe arĩa mahirwo mawĩra Russia mambe macokio bũrũri-inĩ. Na nimekuja kujua ni kwa sababu gani Russia walitupatia fertilizer ya bure. Ruto ameuza watoto wetu 200,000. Wamepelekwa na hawajakuwa trained kama askari. Wamepelekwa kwa vita, wanauawa huko kama kuku. Wanakufa na baridi, wanapigwa risasi. Kila wiki tunazika watoto. Tunataka kuambia William Ruto, hao watoto umepanga every week unachukua kupeleka Russia. Tunataka ukome. Na watoto wetu ulipeleka Russia 200,000 warejee nyumbani. Wacha wakuje hapa tukule tabu na hawa kuliko wauawe. Mwena-inĩ wake munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Dr. Fred Matiang'i augĩte thirikari ndĩrĩ na uma na marĩa ĩrerĩra aciari megiĩ gĩthomo na makĩria gĩkĩro-inĩ kĩa grade 10 kuona kũrĩ na arutwo matarĩ mona mũrango wa thukuru iria metirwo nginyagia rĩu. Sasa imekuwa mambo ya aibu eti walimu wanaandikwa kutoka kwa ofisi ya rais. Ti ukiwa rafiki wa hiyo ofisi unaenda pale unapewa barua unaenda kualika walimu. Sasa kama Wanjiku Muya yeye hawezi kuenda kualika walimu, hawezi kuandika walimu. SDA anaonekana kama ni adui. Watoto wengi hawajajiunga na shule za upili kwa sababu hawana uniform. Na wakienda pale wanaambiwa warudi nyumbani wanunue nini? Tunataka kuambia William Ruto, hizo pesa unazotumia kutembea, wacha watoto, nunulia watoto uniform waende grade 10. Muthenya wayo at midnight sanitary towels na diapers cia young mothers iria mereirwo makaheagwo bure irongereirwo na igoti riretwo eco levy. Okorwo tũrĩ ambunge 20 tuge it is not possible, Kasongo ndangĩongerera. No ũmũthĩ Wanjiku ageria kuga ũũ, Icũng'wa agateng'era ho, Wanjiku ndakarie. Macokio-inĩ mao atĩ matirĩ na kĩoneki kũrĩ Kenya, atongoria aya maugĩte mangĩkayũkia thirikari na magatabania kĩhĩri kĩa mogarũrũku gĩthomo-inĩ ona mbĩgĩga ya magoti marĩa Kenya marĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ukiangalia budget line, insurance cover ya walimu ni 17 billion. Na vile ilifanywa, wale ambao walipewa hiyo kandarasi kufanya ni makampuni ya wakubwa wawili kwa serikali hii wa kitaifa. Sasa walimu hawana insurance, hawana cover, wanahangaika, hawasaidiki. Arĩa angĩ nao gũkũ tũtingiuma thirikari-inĩ ĩkamagwĩria ĩnjaku. Ndĩramoria marakamĩra thĩ iria rĩrĩ nĩ mũrĩonete. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.